ti mwana wa Janet wetwo Martin na gizetiwe ocio gizetiwe rakiuga riu ngoro yakwa riu hatiri undungi riu ni gucacaia wazeru Asante Jehova. Yes. Kwa yale yote ambayo amekutendea na amekufanyia basi. Yes. Ni vizuri na ni vizuri. Onokorwo ndaikwirite ringi haha kahinda kariho. Ngekwira thiini wa Kirikainiro kiu nokio kiugaga ati nyumba itakitwo ni Jehova. Amiaki marutaga wira wa tuhu na riu itura ritangirangirwo ni Mwathani. Arangiri marutaga wira wa tuhu igacoke kongerera hau kianda ni uru muno gukiraga tene na gukoma gochereirwo ni getho mathe gya kuria tondu cio ti mundu mwega ni tondu Ngai ni arazima gake metoro ikani 127 ikani Psalms ciga iyo indakaragia riu ngoro arigana ni moitu kumanirie ukama ugakinya ucereirwo ugacoka rucini tene bara na hindi ukuma nazimitwo ni Mwathani ati hindira we oraticheka ni maica omesawa yes in fact na Ngai ni amaturanire thiini wa kiruma yes ni amaturanire ati ono mariria muthenya ucio ukiria no we kindu thaa kenda cio tuku ta mundu gwitwo Tito wa cai wa marigiti ta riu thaa ici toro yes ni tondu wa ki tondu rucio arokira tiro ucio mathaa macio mangi tiro ucio reke tuge no to muthi tondu ta riu ri kai mundu gukira thaa mugwanja cio tuku ndahana mundu okira umuthi ma okira umuthi ni to umuthi reke to umuthi no mathaa macenjetie reke to mathaa macenjia hana mundu okira ki umuthi tondu kaingi na kaingi no igwa mundu akeri uhoro wa rucio na ire turari uhoro wa rucio tutiruturanagira na kuma thaa thita cio tuku acha ukigwa mundu akira wereke tuonane rucio ri ni kuma thaa imwe thinacara hau ndungemwita thaa thita na nuthu cio tuku mwire ni rwakinya acha no nginya weterere rucio ruo rwenye na nitui mathaa-ini ma rucio makoragwo me mariku ingikwirete riu ati muthuri reke tuonane rucio ri ni kwambiriria thaa 2:03 ni kuma na kuu ndo niguigwa mundu ona ti thinacara ndungihurira kunjira umuthi ni ukinye turacemania ha to twikorirwo turagithii Uganda na tucoke nigetha tuke show yes nigetha utuike ati ndaikwira ati nguhurire ati thinacara na ithe ndukuona riu nikio ukionaga uhoro ucio kiri umuritu na wina hinya ati turaria uhoro wa rucio na rucio ndungirokera mundu ati thai tukirikania ati wambiririe gutara man Simon maumira kogo ni ithaini ria thaa 5 tu no rio gutara thaa thita igikinya ri rucio ndimuhuria thaa thita na ndagika imwe oguaga ati tondu twi rucio utingithio kana tucemanie ha utingithio uguo riu Tito wa cai wa marigiti akinyirwo ni ndeto eno erwo we ni okiraga tene na agakoma acereirwo na agacoka agakoma acereirwo na Ngai arathimagira keme toro mandiko marauga uguo tithi it's biblical my friend. Yes, it's not as so. It's not as yes, it is biblical. Yes. Na ndano haria gukwambitie ndakwira ati Biblia yugaga ati mwaki wa nyumba arutaga wira wake wa tuhu no kwi mundu ngikira eciria ati no horo wa miako Nanyita ukira bicire no horo wake wa miako no ugigeria gutwira twiria kiria muini wa thaburia ugaga ri ndeugaga atiriri mwaki twakaga maundu maingi to nyumba twakaga aca twakaga nginya ideas tugaka family tugaka ciana tugaka riu manyumba macio marerwo tugaka mabiacara tugaka maundu mangĩ ona manene na iroto citu riu urakirwo atiriri we utari na Mwathani ri ndurainvolve Ngai thiini wa maundu macio uraka it is useless. I think even in the book of Proverbs, I think it is Proverbs 16 handu haugaga tumunengere maundu maitu mothe umunengere nginya meciria maku na ni ukuhota kugacira. That's what it says. But here now 127 Zaburi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte Boritaza tondu ni weno irauga atiriri ati kungikinyanira maundu maria uraka wanyita either ni family ni kihiko ni mwako ni biacara maundu maria mothe tugaga ati twakaga na twakaga kindu tubicite na meciria maitu maundu macio mothe ungigituika ati nduna munengera ri it is vanity. It is all in vain. Agacoka kongerera kauga atiriri
mwandiki wa thaburi iyo kaundu kangiongagirira akaiga ati itura nwanyita ritangika atia ritangirangirwo no ni Jehova arangiri mekaga atia marutaga wira wa tuhu atiriri niki kirarangirwo gitari giake kaitura na githitirio rikiamba kana mwako na githitiguo tumaukaga itura kanyumba kamwe tu kamwe kangituika ati nikarugama haria hanyu mwitaga muguthari koguo gitagwo kwang'ania gutitiranagirwo no ni itura riu niriatuika nirianeneha tondu kwina andu aingi meka atia maka thiini wa maundu maitu maria maingi twekaga katari ni urerwo atiriri you have to involve thiini wa inception stage thiini wa foundation stage no nginya Ngai akorwe ho na gucoke umwikire ho thiini gwakinya riu ni kiugaga no nginya kirangirwo no nginya giki atia kirangirwo tondu riu ni kianeneha nikio kiretwo itura nigetiga gutuika mwaka umwe wa nyumba imwe tu niriatuika riu itura biacara yo ni yaneneha kihiko kiu ni kiagia ciana kihiko kiu ni kiagia na cousins na andu aria angi tondu ni mukinyitanite ni kiagia nginya na thoni koguo ni kianeneha niriatuika itura biacara yo ni yaneneha muthuri thetiguo githomo kiu ona kio ni kianeneha ni kiuma githomo kia primary gathie gia secondary gathie kia university wage degree ya mbere degree ya kere wira ucio ni waneneha riu ni gatiga gutuika haria wandikirwo thiini kana gakambuni karia wandikitwo na haria wandikirwo wira ucio maundu macio ni maingi hanuna ni maneneha nikio rerwo ati ni mekubatara ki Ngai murangeri na murangeri no Jehova no riu aicoka riu agagituninira hau kianda haria agicokaga akauga atiriri ni oru muno gukiraga tene no gakomocereirwo ugetha irio cia nda is wrong na twi guku ntuthie uyu koma tucereirwo na ithu atutire na thina mwari wa wanjari na irio kire guku wewe no wigwatio ndugi ati uge irio cia nda ndo wa guikia nja ati irio cia tu ndi cia guikia nja we hau irio cia nda Lego ko ndo irio ciana wena ciko ikagia nja tondu wina maundu mangi maingi manene manene mala barato moko ukirete no komezere riu ndio mbia kwera waguo ko univovu Ngai nayo reke kororere hau ndigakorwo ndiraria maundu tari matuhu no ndigwicienda ndahathomete na ngahamenya na ngahata uku thiini wa thimo 16 ri ugithoma muhari weta tuyugaga wihokagire mwathani mibango yaku na niri gaciraga no gakirithio tukiugite ugu thibuku riri tiria mwathani we mwene thaburi 127 ri 120 ki 127 yo no yokora kuita na ne avasi ithano kwa hau no imakagirie it's just 5 verses yugaga tiga nyumba yakirwo ni mwathani amiakimarutaga wira wa tuhu na itura na tiga itura rimenyererwo ni mwathani arangiri no wira wa tuhu makoragwo makiruta gacoka rikaiga atiri hau kianda ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo ona gia kuria gaduga tutinge makata kwa andu matari marainuka ona fana guthio kore kuri ondo aingi mwina oku no riu mwathani arenda gutwira atia uhoro wa gukoma gukira tene na gukoma ucereirwo nigetha wone gia kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro hau tungira titu acaiwa marigiti atia na njora mwage komba ndi gutuika bidibari thiini horo wa Ngai akiandikite otaure ithe ndandikite nigetha otaure umenye kiria arauga arenda kuga atia Ngai arenda gutwira atia haha ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo one gia kuria yes no kwira arakwira atiriri there are some very basic things some very basic things iria Ngai withiini wa riamu yake he is going to provide very basic maundu maya mangi mothe kata makoragwo me maitu ma mwikiriro wanyita ni mamwikiriro thiini wa mathani 10 ri thiini wa mathani 10 hatire handu handikitwo ati na rio riathani ria mugwanja wakire mukagu aca hatiandikitwo gu ati riathani ria mugwanja wike atia
watu wakire mutumia waku tirongi yo mwakire wanyita hatire no ni hari maundu very basic ta maundu makonainie na kuria mundu gwitwo Adamu arikia kombo ni Ngai we mwene ri what did God do kindu kia mbere Ngai ekire ni gutigirira mundu uyu ni muhunu na gia kuria kiho tondu Ngai ombite gia kurio mbere ombite ki mundu murei nwanyita mbere ombite ki murei koguo Ngai agikumba ri tiari gia kuria nyambite gukurumbuia kiu gikoragwo gikire umbuie na nikio raigua muthuri uyu agicakaya mwandiki wa thaburi ino I don't know whether it was Solomon no jigua mundu ekirwo ni Solomon wa wandikire agicakaya akaiga atiriri ti wega gukira tene na kana gukira kiroko tene na gukomaga wi mucerere magirwo gukorwo me maundu maya mangi mari ureka not uhoro tu wagia kuria tondu Ngai we mwene ri niwe ukoragwo ahete nyoni cia riera-ini o icio tugaga itihandaga kana wathie haria kiria ruiru haria ngiranda ugakora nyoni igetia DAP kana mbegu ya mbembe ya meri itatu regera nduma na unegere DCP ino ni nyoni DCP de DAP kama kia no fataraitha ya ukore hau mohau kana ndutura haria ruiru irugamite hau urenda mbegu iria ingika wega mwena wa githunguri kore mwena wa githunguri no hande pioneer yes ucoke uhe DAP miko iri ndugicoke unengere kilo 4 cia DAP ya kuhanda na ndugatige ndawa ya kigunyo ino ni nyoni asa no wanyita koguo nigera igatiriri ati ithe witu uria wi iguru ni atuigite thi no na agatuiga twina bata gukira nyoni ciake cia riera-ini o icio itahandaga itiremaga itiremagira itire makumbi ati ni cigaga ati ni undu wa rucio koguo nikio raigua mundu akiuga ati it is very wrong ati wokira kiroko tene wanyita wa horithania na wainuka ucereirwo wakoma ucereirwo ni undu wa irio cianda ni kuga we connection yaku na mukumbi andu murora no there is a problem tondu tiare nyoni cia riera-ini ri icio itekaga anything ri ikiri ciokirire na ciaria icio ikireire ikirite we na wina bata tondu we wi kiumbe kia Ngai na wina bata ona gukira nyoni icio cia riera-ini tondu wo mugocaga no ngikiuma thiini wa riamu yake ri there is no connection between you and God ndikanwanyita hau ndanyita niguo niguo kuri riu tutirakiuga ti twamcaigua marigiti ukiraga tene na agakoma tene ni undu wa irio cia ndatu the other big things ni arathomithia ciana ni arakira mburi ni arenda kunyua iri ithe ndukuona ni ekwenda airtime you are getting it nikio gituma wone na gutire handu airtime itareirwo horo-ini wa Ngai ndiri hau riu macio ni maundu maria extras nimo maratuma riu gukire tene na nikio mundu ataugire atiri ni uru muno ni gukira kiroko tene na gukomaga ucereirwo ukiambatia furati ndaugire ugu asa augire ugetha gia kuria because basically that is provided for and it should be provided for ati ithe witu ri iguru ndio we wi bata gukira nyoni cia riera-ini na kigaira nyoni kire kuria muthenya ucio onawe ni ugairwo tondu wina bata gukira nyoni no ririkane haria mbere ni akwirire atiriri thiini kana ni akwirite ugiaka ugikorwo ni gwaka uraka na nyumba yo netwike ni arugama nwanyita no hatire Ngai amiaki marutaga wira wa tuhu na ndaiga ati ndukanyitithania undu na miako ya mahiga nwanyita kana twina kamoko ka mbao nyitithanie na maundu maria mundu we mundu akaga nginya dini yo yenyewe githomo giaku lifestyle ciaku maundu makonainie na ciana na family yaku extended family na family nwengi icio ciothe ikoragwo i miako biashara yaku ni mwako
kuria ici family ne mwako na wakirikia gwika macio mothe ri ni acoka ningi akwira horo wa arangiri arakwira horo wa arangiri niki ni undu wa giki wa githondeka gugisekiwa geikare ge safe yes wanyita warikia mwako ri na warikia go save twari horo wa maviu ri urakihuta niki no urokira tene niki ni undu wa irio peke yake ni urabatara maundu mangi manene nene na mo maratuma ukire tene yes koguo tikuga ati urokira tene kana we ukiraga tene ni kurano muranitwo na Ngai aca ni tondu wa ikeno ciaku na cia maundu ma iguru ma gia kuria ona tha ici ri miaka itu athuri aingi metoro athuri Amerika ritu ri ni hindi me dream ya keri riu yes tondu ya mbere yathira ni mokira na mathuguma riu me akaigana ya keri kigoci wa imeri ona ndaiga praise God yes na watha wa Munjiru ucio ni mundu ukirite akohora njau yes na riu agacoka ni undu wa kiroto gia kaigana gia keri muthuri ta wa rui wa njoka ithe ndukuona yes mwarimu kimithi wa muriu yes ona kiari o hau ucio ni wa gikiro kiu hau au andu na utangitara kuu ni akangethe amathondekaga thitima wa mutingo riu ndungimutara hau acacio matikinyite mwarimu mucori ndungimutara hau no riu wa imerire imerire jo ni hora njau acoke round 2 nigetha riu tondu acio no marotaga iroto ingi fani tau no kona no akwya kwiretirio na ni no kunjukiria mwanjukiria ndakorwo ndari he kiroto itana rikia tukirio ni ingangi twina kabira akawana wa Ngai